Nĩ ngatho makiria wa Geshi wa Kariuki imwe kwa imwe kuma guku DSM Place, Kameme TV na Kayu Ka Ruriri nĩ tabarĩra ikoragwo kirora maundu maria mothe marahutia ruriri, ende maundu ma kiũteti, maundu ma uthii wa na mbere ona mĩikarĩre ya ruriri, macio mothe nĩ tukoragwo tukirora. Na rũcinĩ rwa mũthĩ o ta ũrĩa twagerera magathĩti twĩna bwana Alex Mwathi nĩwe tũgũkorwo tukiarĩrĩria maundu maria matukonie, na tukiambĩrĩria ndĩrenda ngũrehere rũgano rũrĩa maundu maraikarĩte weekend nigetha onawe tunyitanĩra hamwe nawe. Nĩ tũrĩkũnengera mweke wa kũhũra thimũ, nĩ tũrĩkũnengera mweke wa kwandĩka SMS, ona ningĩ thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Twitter, WhatsApp, ciothe tũkorwo tũkĩaranĩria. No tũkĩambĩrĩria tarora ndeto ĩno ĩrekĩkire weekend. Mũinĩre ũyũ nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agũire naguo thĩinĩ wa kaunti ya Vihiga, kũrĩa anyitirwo ũgeni nĩ atongoria kĩhĩria kĩũteti o ũndũ ũmwe na kĩndini kuma kaunti ĩno. Ndereti ĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩyo ndeto ĩrĩa yarĩrĩirio na njĩra ndikĩru, Ruto agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩthondeka mendekithia ma gũtabanio gwa kura ya mawoni hatarĩ gũkuruhania mũingĩ, kũrĩa hĩtire mendekithia ta maya no mũhaka maikio nja. If they are looking for ways to change the constitution, my friends, you must learn from the collapse of the Punguza Mzigo initiative that did not take into account the views of ordinary people. Na kama isaidii mwananchi wa kawaida, hakuna haja ya kusema ati mnataka kubadilisha ili watu wapate vyeo juu na vitu kama hiyo. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie mawoni ma Kenya nĩmo magĩrĩirwo kũigwo mũhari-inĩ wa mbere ndereti-inĩ ũcenjia wa gatiba, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩrũmĩra matua matuĩtwo nĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ, akiuga gũtirĩ ũkagacĩra akĩhũthĩra njĩra ya mũrengo na ya kwĩguna we mwene. Nyinyi mtakubali ati katiba ibadilishwe na watu wachache wameketi kwa hoteli mahali fulani? Na ndio nimesema sisi ambao ni viongozi, jameni, hatuwezi kila mwaka tukimaliza uchaguzi tunaanza tena kusema ni vipi nitapata kiti fulani. Kwa ihinda rĩrĩ mũtaratara wa Punguza Mizigo na wendekithĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Third Alliance Ekuru Court ũnyitĩtwo mbaru nĩ mbunge ya Uasin Gishu tu na kũreganwo naguo nĩ mbunge makĩria ma mũgwanja, no kĩũria gĩa kana nĩ ũkũhota kũhingia mbunge 24 nĩguo hĩtũke gĩgacokio wona warĩkia gũtemanio thĩinĩ wa mbunge iria itigarĩte. No shortcut, no roundabouts, no corners, no sijui mpango ya kando, haiwezekani. Maitho mothe rĩu mamũrĩkithĩtio kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya BBI kuona mendekithia marĩa megũkorwo makĩheana ona gũtuĩka wagagu wa atĩ mendekithia marĩa makarutwo matigakorwo makĩonereria Kenya gacĩra-inĩ ka referendum nĩ wambĩtie kũnyita ateti matiganĩte na mũno arĩa makoretwo makĩhũrana na Punguza Mizigo. Atongoria matiganĩte makoretwo makĩhĩta gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩrika thĩinĩ wa gĩthurano kĩngĩ, mogarũrũku ma gatiba matatabanĩtio no kĩriga kĩrĩa gĩkoretwo ho nĩ gacĩra karĩa gakahũthĩka gũkinyia Kenya ndeto-inĩ ĩno. Tomorrow icio nĩ broti. Alex. Yes. Ndeto no amĩona. Ndamĩona. Naona energy na mwanake ũcio. Hey. Makĩina kĩrĩa iskuti. Na ndore nĩ gũtuĩka ndoni tararĩ kũu Vihiga na agacoka arathianga kũu ndikane Eldoret arathire. Ya mĩcemanio kadha wa kadha. Nyingĩ no ũhoro ũrĩa ũrerutĩra na ũndũ ataratiga. O harĩa hothe arathiĩ ena anticipation ya referendum ĩgũka. Already Deputy President thĩinĩ wa county ĩrĩa umĩte Punguza Mizigo nĩ ahĩtũkirio. Nĩ tũkuona atongoria mwanya arĩa maranyitanĩte nake nĩ ũndũ wa BBI nĩ marathiaga mwena wa Punguza Mizigo. No nacio county assemblies ciganona ikĩanjĩrĩria kũgũithia na rĩu Deputy President aroiga atĩ oneyo ĩroka ĩkũgera gacĩra karĩa Punguza Mizigo ĩgereire. Nĩkĩ gĩgũtũma anticipate tokorwo nĩ tondũ akĩaria araria ũhoro wa BBI atĩ no ĩkorwo ĩgĩũka na referendum? Nĩ tondũ nĩ ũndũ warĩtio maita maingĩ mũno in public domain
atongoria matigaine mogutira makiuga ati horo wa BBI ukarikania na ki referendum na ona gutuika matiugite officially formally gukorwo ni roimira na ni matuhurumas ati uria marenda iti ciongererwo no mwaka tuiguite atongoria matiganite makiuga uria kwagirwo gukorwo na ite nyingi ciagirwo gwanjio nigetha andu aingi matigakorwo makiurira thutha wa githurano kiu koguo ti undu ni undu ukoretwo in the public domain ukorwo kitokwario ni atongoria matigaine ati BBI ikarikiriria na ki na referendum ugiririkana haria mbere-ini BBI yari building bridges na yari kuria gitumi kiria gitumaga bururi uyu wike atia uthie ukahana to kugia haro o hinda twagia na githurano na andu gukayukana ukona ruma ithiro ima ni kuonania ati monete ni githurano kire ha thina na ni undu wa ite gwa gukorwo cienjiganu cia andu othe gwika atia kuona ni kio andu aria macindago makorwo mataina ki matagwika koguo ni undu ukoretwo in public domain koguo araria akimenya andu mararia uguo ni gutarisha mu Kenya ni campaign ire already ya referendum na mundu witwa James Agri Orengo he ihinda aracerete our sister station na eciugwa gwetire ati uritu na uthii wa na mbere wa handshake ukamenyekana uria ugwikara agikorwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agakorwo agi support referendum na nita condition na gwiciria mwena umwe wa handshake ni urenda utindike BBI guka na referendum no ne kwina mwena ungi o wa handshake uroiga to nginya tuthie referendum he maundu tungiiga na tuthondeke megie bururi uyu wa Kenya uhoro-ini wigie guikarania na thayo na andu guikarania hamwe doesn't mean no nginya tuthie referendum ni urona ta handshake ikaigirirwo ratiri-ini wona report ya BBI yaumira na utanacokia nyongerere gachunje kau kangi gakiuria rimwe no ri wakira ugeciria tokorwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ari handshake-ini na njira ya kumuhe time ya gukorwo atongoria kiauma na kuria mbere kiumane kiu ni kiuria kimwe andu maria maguri kuria no eno wakiuria wa mbere nie meciria-ini makwa handshake ri yari gucaria njira iria tugiikarania twi hamwe na nikio manjirie nyamu itagwo BBI no gwiciria the process ni hijackitwo ni andu aria marenda maundu mao riu makorwo nio mareka atia marahana ta marariria uhoro wa referendum mundu witwo Orengo akiaria uguo ri ni siasa arathondeka to ni prepare exit tondu gutire hindi handshake iyo ikunyitana ni githurano kiu kingi he handu ikumukana nginya tukaina reke no mwaka there is no doubt na gitumi kioguo ni gutuika andu ti sincere ni gitwarie ma ugirora mundu gwitwo Uhuru Muigai Kenyatta ni very consistent na maundu maria arenda mekirwo bururi-ini uyu na ni kuma haria kavere ugirikana na minister wa finance hindi agiragia ngari cigurwo ci nyingi igurwo ci particular car and all that na no makimuhura muno akiuga o ni CMC arira guthondekera mbeca akuna ni gwiciragia wastage no yake atia no inyihe akoretwo very consistent no andu aya ngiri makorwo magiceria njira cia gwika atia cia kuyaka gisiasa niko Orengo akiuga uguo ni ku prepare nigetha akohe kanjira gwika atia gakuhingica gakuitania to rutire ndogikana na mundu muthie mutuike BBI ni kwaririria ucoke uge ati hena condition utiena condition to kogwa na condition ndangetikirie gwika atia gusaini nyamu yo kuguo no siasa reka tirahuro kuri ya keri na ndugatutirithie hau ri mundu renda ku by time nigetha eke atia arute wira wake maundu maria mothe urenda kuruta nigetha wivange na maundu mathie na ona kingiuma na baadaye muthenya on yekiro 29th ndari ha ngwiciria maybe 2-3 days after na ngiuga no handshake ri ni gutwarithia na mbere no he handu igeka atia ikoimukana ito ni undu tuonete ugikika andu makanyitana mathie hamwe marute wira hamwe mari hamwe
and then makinya haria muico-ini ri mundu agakiru mukamukana riu ni ndera guthii guku na ndera guthii nako na guku tugithurano kiria kingi no maka gakorwo kwi mwena wa Jubilee aiko Jubilee no igakorwo ho na ODM aiko ODM no igakorwo ho to no ikue any time either of them he ngathĩti irandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũrorere andũ rĩu maranjia kũrora Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũhoro wĩgiĩ ũgĩ wake wa kĩũteti na ndĩrecirie rĩu maya nĩ mawoni makwa na nĩ ũkũnjĩra ndĩ right kana wrong nĩ atĩ rĩrĩa ndĩreroreire Sifuna akĩgucia Uhuru na mwena wao atĩ rĩu Uhuru ũrĩa araingĩririo buti nĩgetha na Uhuru ndara support na mwena ũyũ ũngĩ bado nĩ ũrona itĩo ciao kũrĩ Uhuru o mũndũ nĩ arenda kũgucia Uhuru Muigai wa Kenyatta mwena wake ndũkuona tarĩ kaũndũ abangire na gakĩbangĩka wega na akoya itemi rĩngĩ rĩu atĩ ona arĩa makoragwo makĩmũruma marenda kwĩnyitithania nake ũguo nĩguo ũtongoria wa gĩsiasa ũthiaga tondu ũtongoria wa gĩsiasa wĩ maũndũ matatũ wa mbere nĩ propaganda na Hitler oigire atĩrĩrĩ ũngiuga ũndũ ũtarĩ ma ũcokere maita ngiri ũtuĩkaga ma ũguo nĩguo siasa ciĩkagwo wa kerĩ nĩ kuhandũ masses gũciĩka atĩa kuhandũ nĩgetha mecirie nawe ũrĩa ũreciria nĩgetha matware kũrĩa ũrenda kwĩka atĩa kũmatwara nĩgetha Hitler na arĩa angĩ makiuga atĩrĩ andũ aya nĩ oru rĩ tũthiĩ tũkamanine rĩ andũ mathiaga kũnina matagwĩciria tondũ maiguire wa gatatũ nĩ gũ create nyamũ ĩyo twĩtaga personality cult ĩgakorwo we nĩ ũraiguĩka tu nowe tu na ũngĩthoma history nĩ ũkũigua Alexander the Great nĩ ũkũigua andũ Caesar nĩ andũ anyi mũno iguaga matukũ macio mothe Kenya tarĩ wona wagweta ũngĩgwetera mũndũ othe niĩ nĩ njeraga mũno thĩ cia nja na ũngĩgweta Kenya mũndũ othe eciria ũhoro wa Kenyatta ũngĩta Africa nĩ Kenyatta Haile Selassie na Kwame Nkrumah nĩ cult nĩyo cult yũkaga na ũgĩ waku wa kũhoro nĩ gwĩka atĩ nĩ ũrahota kuhandũ na ũkahota gũtũmĩra propaganda kũrehe andũ hamwe na hau nĩ ahĩtũkĩte kĩgeranio kĩu nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno tondũ nĩma ũkaigua rĩu Asifuna nĩ maramwarĩrĩria Orengo nĩ maramwarĩrĩria arĩa nĩ maramwarĩrĩria no na manyitana na mũndũ gwĩtwo Ruto ndũngĩmagayũkania in fact mũthenya wa makirie mũno Njogu nĩ gũtuĩka hĩndĩ kwarĩ na ng'ano nyingĩ mũno hĩndĩ mathire mbunge mweri wena matiraiguana kwarĩ na ng'ano nyingĩ mũno mama mũthenya ũcio ndiũĩ kana nĩ wonire tondũ nĩwe waikaribicire Mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta rĩ mekĩrĩte thuti ĩmwe mekĩrĩte tai ĩmwe mekĩrĩte kĩratũ kĩmwe acio no makorwo nĩ andũ mataranagĩria na marĩkia magĩthiĩ magũrũ hamwe icio ithe ti ngatha ithe ti andũ mendũgũ mũno na andũ na kũrĩa nja no marakũhũra koguo nĩ kũ play politics cia very high level na hau kudos to him na rutĩte wĩra mũritũ na wĩra mwega tondũ nĩ mĩaka ĩno nĩrona rĩu ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ rĩu na wĩra nĩ ahota kũũruta atarĩ na nganja in fact korwo andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ andũ mararuta wĩra wega ito no mũndũ angĩkĩhota kũrani candidate na andũ maramũkuhĩrĩirie mamũnyitĩte moko korwo nĩ maramũnyita moko ũrĩa niĩ ngĩciria magĩrĩirwo kũmũnyita rĩ ũndũ ũyũ ũngĩacenjia mũno 5 years ĩngĩakorwo the best of our times no uge kieleweke thaa ici nĩ hĩndĩ me down makĩria tondũ thutha wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo mena Mariga State House kũmwĩkĩra ngũbia the following day Mheshimiwa Maina Kamandari Capitol Hill mena Mheshimiwa Raila Odinga kuga megũsupporta mwena wa Imran Okoth nĩ ũreciria ta President Uhuru nĩ mũndũ ũsurprisaga nginya arĩa mamũnyitĩte mbaru megwĩcirĩtie me harĩa magekora mesũrũ-inĩ ya Iraq ndikani ũrathoma kabuku getagwo 48 laws of power kau mũndũ agatũmagĩra mũno nĩ mũndũ wetagwo Moi mũno na kabuku kau nĩ koigaga one of the laws yugaga atĩrĩ ndũkeonanie ũrĩa othe ũrenda gwĩka surprise arata aku na your enemies at the same level nĩgetha gĩtĩo gĩaku gĩke atĩa kĩambatĩre nĩgetha andũ ko maikare magi second guess ane atĩ arenda gwĩka na hau nĩguo ũtongoria umaga
na wira ucio ni arutite wira mwega muno he's done it to the perfection no hau ni akwenda kuheo thumbi ya kuruta wira ucio he mundu ramu advise wega muno mwena-ini ucio and it's good nigetha bururi ukirugame ningi no amenya ni kwa ina thoni muno hindi ria kieleweki na tanga maruire kuria Murang'a bado ndu wa thoni muno andu kuika ati kuikania ciugo in public ucoga gutuika ningi kama no yathire guthita kimwana na gutuika kimwana ngiri kunyito gacagaca-ini yo ri guti mundu umiraga mutheru gito ntagukia ndoro everybody comes out dirty na Sunday no marahorera ndinaigua kabisa nyahoreru ni makuhorera gakobie kau uguo ekerirwo ri gatie na itheru ne kuga atiriri ndikugweta no ni murata wakwa bas this is my friend mekwenda na no andu a Jubilee na matiraiguana mekwenda maikare ta kanitha ndironire ni bibilioni muthenya wa ira kanitha wa PCA ithomaga the same service na kanitha wa AIC na maikarite ugo miaka 50 ngwiciria ucio ni undu utari wonekana ri kwaya no yo ikoragwo different ino ni different no makoragwo kanitha umwe PCA ni ndonire uri undu wa magania makiria ndirona nawe gukurehe thiini wa ndereti no na njira ya gutugurira thimu namba ni icio urona hau nigetha tutwarane ikinya gwa ikinya na tondu ni twambiriria uhoro wigie mariga kibira ni kana kibura ni bitika gatagati ka Ruto na Mheshimiwa Raila na ni kionereria kia 2022 gugaikara kuringana na uria ngatheti ikoretwo igitindikiriria ni rakera guo iga ni kuringana na ngatheti uria ikoretwo igitindikiriria wekire oguo o hinde kwanyire maba election ri uyuka story no ya gutuika ni Ruto marathima na hinya nau na mundu gutwarira Odinga na andu a ODM magithie yari constitution iri kwino ya na guku Siaya andu a ODM Migori andu a ODM makiumira directly makiuga mwacagura uyu mwacagura Ruto mwacagura uyu mwacagura Raila Odinga unfortunately mundu wacagurirwo ni mundu wa Ruto which means gituika riu ri gwake muciiri Ruto ni amucinda na ni mani amucindire gugiuka haha Embakasi the same thing wana mawathe we got this exactly the same thing mundu wacagura uyu ni Ruto mwacagura Raila andu magicagura wa mundu wa Ruto kuni uyu no akaigana no gatatu ni ta Ruto muingiritio bao igiri riu ni agatatu na mechi ni ithatu so far ni kirona andu marorete horo ucio na ni mariga angicinda kou agukora ingiria bao icio ithatu hatiri nganja itondu ungirecirie thutha wa handshake ri koimira by elections ri gutiri korwo na macindano ta macio toru kibra ni kuikaine ni kuo mundu gitwo Raila akoretwo mubunge miaka hakuhi 20-30 which means iyo niyo base yake riu Jubilee guthie kuhura base yake ri tikuonania hena haro ndire yathira na ni kuonania is directly mashindano between Raila na Ruto tondu mwaka wa 2022 mugathe Uhuru Muigai ndagakorwo haria ballot-ini ayari nio magakorwo meho na akorwo Raila ndagakorwo he mundu agaka atia agasponsor gukorwo akirugama which means hatie nganja Ruto versus Raila kirinde thiini wa mishamanio tondu turonire mariga na kirinde kinene muno nigicokaga gutuika kura maita maingi ni ukurikana gitikaga uguo otho ningi ndungigithie mucemanio wage andu ucoke wicindi kuona kura ko ni korwo ina indication ati mundu no get kura no riu ngirora mariga ena andu ngirora Imran ena andu ko acio nicio jamba igirire kata ikuhotana reke gwire o tondu ku nio base ya mundu gwitwo Raila Odinga ona uyu angituika na baigire na akorwo hiya mucira na kura ta 2000 uguo ni agakorwo acindite tondu ni kuonania riu no ahura ki base ya mutongoria wa mung'ethaniro na mihura na hakuhi umiguithie koguo ni kuonania haro ni nene haro ni njigua atia ni nene kwina muthingi wa gikabira ukuhuthika kuria ukorwo nake tondu mariga arugama ni mumbaruya na Imran nake ni mujaruo
urore ati muno ti policy kana ni Jubilee kana niki mundu ka mwene mutu yetu ikorwo niyo gakorwo ikiruta wira na njira nene. Siasa nyingi Kenya kirigu ikoragwo mundu itu na he mundu rajuragia atiri niri hihi tugakinya handu tuko turaka campaign ya maundu ndamwira woi gutiri ndi twakinya twike uguo to na America ri ni macenjirie matihura kura na ki na kuringana maundu mahura kura na kuringana na self interest cia andu ako marenda gucagurwo maramcagurwo to ni mweru to ni agutwikirwo to ni akuingata immigrants ti maundu mari angika atia angimekera ta bururi riu Kenya mahitia maitu twikaga sasa itu na gikabira na ithabu ria rikitwo kibira ni ithabu interesting muno tondu githurano kiu kingi gwatwikire ndoiga gwatwikire diga kuotwo kundu gwatwikire andu aingi ni moimire kibira magithie maki register Dagoretti North nigetha gitigathie na Jubilee uria Madam Elachi Muslims ni mathire magikate makiandikithia ku no baru aria cia kibira ciandikithio ku kibira rukura tuika mathabu ni mathabu ri ikororeka baru aria nyingi muno kibira riu na kido ni uria gatheti-ini no ya The Standard Ruto roiga arehita ati no nginya nyonie Raila Kanyoni wa Ng'ethe thimu yaku no tumietereire tuhurire thimu riu kahinda-ini gaka nigetha tukunengere mweke nawe wa gucangira maundu uria maikarite thiini wa bururi wa Kenya kana ona angikorwo hari kiuria ungienda kuria kigie mwathanire thiini wa bururi wa Kenya riri nirio rita riaku no twandikire nginya kugera Facebook kana ona ningi kugerera Twitter ni tugukorwo tukiamukira mawoni maku. Ndeto ino na gwiciria ni kukuhutiria tukumihutia muirathimo iguka ni uhoro wigie ati kabotigana na cia noti ya 1000 uhoro wigie abunge ni tukwaria kana ciringi tondu muthenya wa mutheri gwe turamiugira kwa na muthi ona ndigwiciria ni kuruta wira gutire handu andu maretikiria noti ino ukorwo no vengi na mundu gwitwo Njoroge aroigire ati computer yake ya horo muthi hwaini bas maundu ni mathira no ni bengi kihinga thaa 10 no ni ngukurehe ndeto-ini thutha-ini ucio tuone kana ni tugukorwo na success kana tutire na success no uhoro wigie gu step aside thutha wa guthitangwo ndeto ino ni irarema kana abunge ona tondu riu thaa ici 25 maigoti-ini ni magirirwo gu step aside angikorwo governor no aguthurwo ni kirindi na muingi ni ara step aside. What about the MP? ni uri ku step aside tu step aside kwirwo ni igoti ndugacokuhiriria wabici yaku ndwakwiriwe ofisi yaku ona waititu igoti ritakina pa ya kumwira oguo ruling no tuthondeka mawatho kugerera presidents kana uria judge aroye ruling ya igoti no ithondeka mawatho to nginya tumathondeke na bunge Njogu wa bureke Njogu reke ngwire wanjo twinya mwitagwo katiba na twi mawatho na mawatho maita meri he mawatho maria mahitukagio bunge igatuika sheria na he mawatho maria mahitukagio igoti-ini tondu igoti ria atua cira kuringana na undu munari ucio twika watho watho wa kurumirira abunge no mathondeka watho no watho uria munene piuri witagwo katiba na katiba na mawatho mangi katiba ikoigo katiba ino ithondeketwo ni andu a Kenya othe ito ni mathire guikia kura na katiba ino niyo sheria iria nene muno thiini wa Kenya kugia na sheria ingi Kenya ikorwo mugaru na sheria ino sheria ndiriho sheria ya katiba ni yugite specifically uria governor kana mundu ucaguritwo angirutwo ofici na hawati handu hagwetetwo igoti no rimurute it's null and void kogo ndwitikanĩtie na itu ati waititu ndagĩrĩirwo gukorwo ndige na katiba tiatu wethi mwena hello uhoro waku ni mwega muno Njogu ni Kamau wa Chapo ndi Murera Ndaracai karibu sana Kamau na no ndirathikiriria kuma gukiria rucini twararanithia hamwe na inyuĩ na twi hamwe muno riu ni undu uria ingicangira na ni njiguire auga wega muno uhoro wigie okorwo ni mbia cia tugakora mbia icio cia muingi mundu wekeirwo okorwo ni governor okorwo ni ruhonge fulani ministry right mbia icio ni
ona gutuika ringi jaji ni mauga ringi hatie no tuiria ringi mukinyanĩru kana kona mundu ucio ni arekererio right no kona bia cia muingi ni ciora na ni cirariho na ini kura irorire no horo cio gathira right uguo bururi ni tugie na undu wa kumenyaga atiriri ati bia ici ciora ate na ciathia ate tariu icio cia demo gwa final ringi ugakora aria ma ataita andu aria akigina no amona riu ugakora ringi ni hakaga muico-ini tukerwo atiriri hatia no mukiria mukinyaniru na bia nona ni ciorire uguo ngoya thirikari tani tukoragwo na formula kana undu wa kurogeria gukinya bia icio tukamenyaga ni ciacoka na nigetha uguo igio uthii wa na mbere bururi witu at least tugakionaga tondu tuticaguranaga ni maundu maingi tucaguranaga nigetha uthii wa na mbere woneke matura-ini maitu na bururi witu right bia cingiuraga uguo na muno ndurimaga honge cia majaji uguo tungikora guthinga marima macio bururi ni tugukorwo twi mbere njogu witu uguo mugie na ihinda riega na no tumuthikiriirie na tukamwirorera. Asante sana, God bless. Amen. Yeah. Kwekora te ucini ni kwega muno ona ndi na uruti na pai euri ni ndi na concern imwe ya riri ya Ruto Ruto ni mutongoria mwega no naga ni atakaga kinya andu aya aitu na iko kwina rebels I think Ruto ndekaga wega kumata kariu akonta maina kamata kana one abatire kuonania patient utoria uhuru ri monanagia patient ya ona andu nginya makimuruma ni undu wotongoria goka ni wonanagia how ruthless you can be kidu kihani Ruto ari nyonaga online yuga atiri sisi kama nyinyi hamna shida na Wakikuyu kama sisi wa Kalenjin lakini unatofautisha maneno, unatafuta serikali kwanza kwa sababu hiyo serikali itakusaidia kutatua maneno ndiye haragia ale adwaragia ugu na nikora we online exactly mieri uteo ni meritu muno na ni mieri ugeria kwihitha ugacoka guka gwika uria ri wake ndaga gwika that thing ni kuri na andu aitu aya a tangatanga na no itu na tondu makoo manyitanirie na Ruto tondu Ruto ndari guti undu mari manyitanena na irari muthenya uria Raila makanyitana na Ruto ri tondu makunyitana na no ukona ringi matingini na nginya mwaka uyu matakurianira ri au naho makajanjia atia tondu makorwo makiuga aya nio mathire keheri handshake ni andu eri tondu mwaka uyu ni ngirona siasa mwaka uyu ndukithira Ruto na Raila mataikarite giti-ini kimwe na kore matikaiguithania ri mwena wa Tangatanga naguo geka ati hindi iyo ni makanjia kuona mundu wao ni akawasari na hau mbere kana mageka ati God bless. God bless you. Hi, Kerry, how are you? Gutina uru bona Njogu. Ni. Ni ngoda kuga atiriri. Kuringana na uria bururi urathi kwa ihinda riri. Ithuĩ twĩ ta Wanjikũ-rĩ tũkwenda maendeleo handũ ha ũteti ũcio mũingĩ ũrahũrwo ni na ningĩ ũteti ũcio ũrathiĩ na mbere gĩbĩra-rĩ mwenyewe athiĩte kũhoya kura kuu kana Raila nĩ arũgama gĩtĩ kũu koguo reke acio marenda itĩ kũu o enyewe wanyaitia a kĩbĩra metuire matua mao andũ othe tũkĩingĩria deputy president kũu ni okay thengiũ mũno aya Hello. Njogu. Watia. Utie na uru. Mheshimiwa Mwathi. Yes. Wageithĩka. Ndageithĩka. Ucio kagĩte ũtĩa ikuma gũkũ mwena wa Naivasha. Asante. Naivasha twĩtaga biũ gũkũ tũtikoragwo ena ũndũ ũngĩtiga Kameme rũcinĩ. Tũgakena tũgacokia government turanirwo no nĩ ngũgwetha. Njogu niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga-ĩ. Right. Wenda kwaria ũhoro wĩgiĩ gavana wa kũrĩa Kiambu kana ũhoro wĩgiĩ itua rĩrĩ rĩraturwo rĩa gũkorwo atĩ gavana anyitwo na mahĩtia-rĩ agakorwo akĩeherio obici. Ũndũ ũcio niĩ wa mbere no nyambe ndĩũnyite mbaru
na gutiko ndu ona korwo nduri irege gatiba-ini no njuge atiriri ondirona ihinda ikuhi ni tugukorwo ringi tugicenjia gatiba ino na njira imwe kana ingiri nema gatiba ino ingikorwo ati hihi ni gucenjio ri na undu gaka no nyende gekirwo hau thiini nigetha gwakorwo ati mundu agakorwo akimenya riria ari akigina kana riria ari indo cia muingiri agakoragwo akimenya ati igoti no rikorwo rikimweheria ofici na rimuhurure mahinya maria enamo no menyereke ngwire Njogu witũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩruo he mũtongoria gũkorwo eheretio wabici-inĩ ũguo niĩ hakwa njuge onakorwo watho ndũrĩ hihi rĩngĩ ndũrĩ gatiba-inĩ ĩrĩa tũrahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ gatiba ĩrĩa tũgũcenjia no nyende ĩkorwo ĩkĩrĩte ũndũ ũyũ ho nĩgetha andũ magĩtige kũrĩa indo cia mũingĩ mũno Njogu mau nĩmo maoni makwa ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe ũyũ agetwo Kei kuma gũkũ mwena wa Naivasha thengiũ mũno. Thank you Kei kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Hello. Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno ndirĩ na ũru. Mũndũ nũ? Mũndũ nĩ John Gĩtaũ wa Karoro. Gĩtaũ itũ njĩra. Ndirĩ na ũru ngwenda gũcakĩra ndereti ĩno njũrie atĩrĩrĩ. He mũthuri ũgwĩtwo Ruto na nĩ njigĩrĩrwo mũno. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ruto ko andũ no mahote kũmwana ritho rĩngĩ-rĩ. Tarĩu atũra ũhoro wa katiba hĩndĩ arĩrie ũhoro wa katiba ĩyo mĩaka mĩingĩ mũno hĩndĩ twageragia gũcenjia katiba ĩyo 2010 Ruto arũgamĩte mwena ũyũ ũngĩ akĩtwĩra ambai mũtige katiba ĩno tũkĩraga kũmũthikĩrĩria na kura iria arĩ nacio ona waigua akĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila akamũni it is something that is guaranteed na maundu maria Ruto athiaga ona akimeno kana ona tangatanga ikirugama ni mundu umwe na murugamo na murugamo ungiteithia bururi uyu koguo nie ingiuria ngiuga atiriri areke tumuhe chance na Ruto timukuta uyu arauga mugeni arauga hihi tangatanga nĩgatuĩka divided kũngĩtuĩka maika na Raila akorwo Gĩtaũ ĩraigua ka thimũ yaku nayo ĩna gathĩna ka network but point nĩ yakorwo yatũkinyĩra. No igua mawoni kuma kũrĩ mũingĩ kũndũ na kũndũ. Wa mbere arĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ wastage ũhoro ũrĩa nĩ ũkoragwo arĩrĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca iria tũitangaga nyingĩ iria ingĩgarũra bũrũri ũyũ na njĩra nene. Na nĩ harĩ wa gweta ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo arĩ intolerant. Especially kũngĩkinya nĩ hĩndĩ ya Twitter he rĩmwe onake nĩ arakaraga ũkona ũrĩandĩka tweet ĩyo ĩna tũmarakara twĩhĩta takĩ kana nĩ agĩkoragwo na andũ arĩa makĩmũranagĩra Twitter yake kana nĩ ũkoragwo wandĩkĩte ũhoro ũyũ wĩgiĩ ndeto ya wastage na Ruto gũkorwo twambe tũnyite icio cierĩ gũkorwo ategũkirĩrĩria arĩa maramũkĩrĩra ũkuga atĩa? Utongoria-inĩ rĩ no magakorwo wĩ mũndũ wĩ decisive nigetha maita maingĩ andũ marumaga mũndũ directly na nĩkĩo hĩndĩ wona arĩ gũcokeria mũndũ ũcio specifically nĩ kwaria ũru ndika nĩ ũrora Twitter handle yake rĩmwe nĩ ikorwo na irumi njũru mũno na ta mũtongoria ũkamba kũrora kana nĩ ĩrĩa genuine exactly ũkona nĩ verified nĩyo ugeciria atiriri riu mutongoria ri andu aingi ni gukira tukiraga no mutongoria ri mwe ni acokagia nigetha agago keep in your space toru ndungituika uguthie uguka wall yako waje wika atia kunuma directly undu ucio wa wastage ucio ni njaritie maita maingi muno ni mbeca nyingi muno na ni maundu mahuthu muno tondu ronire mundu ucio gwitwo acting CS wa kigina ni aroigire very simply nyihia igari nyihia iguthie wakora taru andu thirikari ya Kiambu MCA ni marathi 10 ati America wika benchmark ni benchmark yuko wika America nigetha uke implement Kiambu kana andu ana Laikipia kana andu aturo kana what are you talking about
Riu mundu aturuka no kit airuka Nairobi a benchmark Nairobi tuthie rura ko benchmark nginya Israel wakorwo ni CS athi na andu 20 mathi gwika atia and is important tutige wastage neo na ti nene muno teno ya kuga ati ona tumahua office every office ina tumahua we go to office na tukona mahua na turuta wira na tuthondeka mbeca I mean what's the use of that then is a huge waste na ndrigo guo mundu no ajira ati na warimia mahua ma gwika atia kwina thoko cia thungu ni sawa ni tuthi tukamendia na ku tumenda mbeca enough cia kuruta wira na cia kura ki tumahua ako ni ngari taru hinde ndiri appointwo CS to no ndiri ki appointwo muthenya cio nda appointwo heo ngari icio tarora njara itanaganda ithatu na ciothe ciena thigari na andu makunumagirira kada tuika muici da appointwo so wastage ndio tukwenda tukiate irorwo muno maendeleo ni moto kwenda ti siasa ni hari ugogo na hari ungi uga ona angikorwo gatiba ni ndikiugite mundu ambe eherere na hau niho nani njukagira ona handu hena gathina borithi ni mokaga na tape mekagira crime scene at least no wehere hanini tondu ndukunjira bwana Mwathi ati ni ndaguthitanga ni kuiya mbeca na whistleblower ario wabicio thiini maratathi macio taru busia ni kuraheire mwena mugima wa finance mwakiro murahia o finance department nio irahia maratathi mothe unjire ati ni nguguthitanga mbeca wiye njoke ucoke ho tikabangi kihoe wehere wiki igiri mweri umwe mieri iri njeke uchunguzi ikirwo crime scene ucoke wabici ti kweherio ni crime scene niguite kavere aiko muthikeni athikiriria nguiga atiriri nderetha uria sheria hana okay me no sheria no ndu wa uigiririku wa mundu ri no airu kona umundu onaguo na ni quality ya kavere na ndahe no horo wa India ni urikane heni kizigiri cia India cia mugithi kugwa na cia hoteli bombe kuhurwo ni majangili na maministaria makoni no ndu cio magekatia makeyeheria which means aikorwo ni ndirakuirwo gutuika ni njikite undu muna taru horo cio wa kuiya mbeca cia thirikari de mundu ni njagirwo kuyeheria nigetha uchunguzi wike atia wikwo no riu kira kiagite ni sheria ya gwika atia ya kujeheria na riu mawira maria appointed taru ma CS nikio ona taru mundu gwitwo Henry Rotich ni eri wikare kando ni undu mundu mwandikite ithuĩ to twandikaga andu aria macaguritwo taru ma MP acio 25 mena macira makanaini makonaini ri ni ithuĩ tumandikite wira hatirĩ ndu tungĩhota kumandikira marũa meke atia mehere no enye ni mairu gukorwo magitumira ngora kwaria rari horo wa Kenya ati horo wĩgie ucio mundu Kenya ecokere tutangigithii na mbere tutangithamire urathi Rwanda no turite na Kenya ya we jogu itu tutingithii na mbere ta bururi tutagithwo kwanjia gwiciragia tandu tutige mukoroko tutige ng'aragu icio cia gwika maundu moru tutangiciria tandu gutiri guthii na mbere sheria ithondekagwo ni andu na sheria twarithagio ni andu na mbere which means njira no wike atia no cithiurukaga taru nuraigwa mundu araia nguku ana ino ino nitakinanda kiria giatene githiurukite muno ni undu tutira tugicokera ayo muthiri atwaro igotini on Monday ri gukinya Tuesday ri ni muohe mieri 6 wanyitwo overspeeding utwaro igotini on Monday by Tuesday ni turirwo cira andu aria manyitirwo na NYS miaka iri mithiru season ona ndriga season 2 tigana na season 1 season 1 yagithire makirekirio season 2 na tukirwo very clearly ati kwi besha he mundu wa receive ciringi milioni 50 uta supply te kindu ureta all that glitters is not gold akitwika ni account yake nikitwa milioni 50 na makahuthira wicoka gwikireho ng'ano ati kwina kuronania kuri andu marihirwo mataingirite tenda-ini na turerwo na document ciro cio ndutwitwo which means macira macio maracirithirio for a purpose
nigetha mageka atia magateo at the end of the day. Nikio nguga maita maingi ithuĩ ta andũ tũtangĩanjia gwĩcirithia we nani twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ niĩ nĩ njigĩrĩrĩkĩire gũkorwo ũndũ ũrĩa ndĩreka tũtingĩthiĩ na mbere. The country cannot move forward. Twatũragĩra sheria he njĩra ĩrĩa andũ mathiaga mageka atĩa makamigarũra nigetha mateithie na mwena wao. Nĩkĩo ũrona rĩu ona ũndũ wa Kimwarel Dam wagwetirwo rĩ mweri mũgima mũthiru na gũtuĩka CS nĩ eherio nĩ ũraũigua rĩngĩ ũkaũigua rĩu January ucoke ũigua mũico wa mwaka wa 2020 ucoke ũigua ũtuĩke rĩu siasa cia mwaka wa 2022 ũhoro ũcio thirĩre thĩ. It's unfortunate. It's very unfortunate. Nikio ndĩiga ti mũno na ti sheria nĩ ithuĩ ta andũ tũtangĩanjia gwĩcirithia twĩna mĩaka ĩngĩ magana mau matatũ tũranyitana na thĩ iria ingĩ. He mũthuri woiga mwaka prediction mwaka ndũgũthira Raila na Ruto matekwaria kimwe na niĩ ndatigire rĩu gũkararia angĩkorwo nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta metanaga na Raila Odinga my brother kana Mheshimiwa Uhuru nĩ manyitanire na Ruto 2013. Aya kĩngĩina atĩa mangĩũkĩra marie kimwe mũthenya ũmwe na umeke ka handshake kao na tie gĩtongoria bũrũri gĩtongoria bũrũri mũtagĩkorwo mwĩho na inyuĩ nĩ kũrũmĩra mũrũmagĩra ũrĩa mwerwo mũtagĩciragia you just do ũrĩa mwerwo tuthiĩ mwena mũgathiũ kwagĩa na andũ ta ithuĩ tũmĩra mwĩciri abai tũtige twĩcirie tondũ ndĩraiga maita maingĩ katiba ĩno yathondekirwo mwaka 2010 ndĩninĩte mĩaka 10 nĩ ndĩrathiĩ kũnina mĩaka 9 nĩkĩ mũrenda gũcenjia na ngiuga even before katiba ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ndĩarĩ na thĩna nĩ inyuĩ mwamĩabusire. US mena katiba mĩaka igana 350 na macenjetie maita 21 na nĩ gũcenjia nĩ amendment ya clauses 21 mĩaka 300. Katiba yathondekeirwo heaven no ukaona na tiba ukamĩhe gĩtĩo that's it. Ĩrĩa katiba ya mbere nĩ ĩngĩarĩ sawa na ĩno ĩngĩarĩ sawa no Garetha did a written constitution. Exactly. Niki twaanza na twawestire bilioni taru kuma mwaka 1997 nile gũkinyagia mwaka wa 2010 hĩndĩ twathondekire katiba ĩyo rĩ no mwaka tũko twawestire bilioni 50 shilingi bilioni 50 shilingi bilioni 50 gĩaka thibitari cigana Kenya ĩno thibitari forget about anything else thibitari cigana bũrũri-inĩ ũyũ every county no gwagwo thibitari because it's a billion shillings per county 1 billion per county kuno gwakwo thibitari every county na tigare ithatũ cia gwaka hihi thibitari nene Mombatha na gwaka nene Eldoret na hiko nene hiya Kenyatta ikuria kwina andũ aingĩ rĩu tũrenda ningĩ kwananga bilioni ingĩ 9. How stupid can we be as a people? Tuthiũrũka handũ hamwe ta andũ akĩgu tũkĩrĩkia thĩna witũ nĩkĩ ya Kenya thĩna witũ na Gĩkũyũ na rũrĩrĩ nĩ Kayu Ka Ruriri thĩna witũ nĩkĩ Kenya na Gĩkũyũ thĩna witũ rĩ nĩ kĩũndũ njĩta victim mentality atĩ maũndũ mothe marĩa marekĩka hakuhĩ na ithuĩ tũkorwo tũgĩcaria no wekire no watũmire mekĩke instead ya gũikara thĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha meke atĩa macenjie na nĩkĩo ona rĩu maita maingĩ tũthiaga kũrĩ andũ a siasa nĩgetha matũhe mwerekeo tarĩu no igua mũndũ oiga atĩ siasa ici ciambe nyihanyihe nĩgetha maendeleo mathiĩ na mbere niĩ njĩra andũ hĩndĩ ciothe wakorwo ndĩ engineer wakorwo wĩ mũmemerekia ũruta wĩra ũrĩkũ womemerekia ruta wĩra ũrĩkũ wa engineer wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ruta wĩra ũrĩkũ wa ndagĩtarĩ mũndũ wa siasa wĩra wake nĩ ũrĩkũ nĩ kũhũra siasa koguo wĩra kũruta wĩra ũrĩkũ icio ndeto tuthiaga tukũmera matigane na siasa rĩ turenda meke atĩa koragwo wĩra-inĩ wake we exactly turenda meke atĩa acio kĩũria kĩnene ti kũrĩa makoragwo ithuĩ turenda meke atĩa koguo ithuĩ nĩtwagĩrĩirwo gũcokerera na thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ ta andũ na ĩno nĩ ndarĩria opinion shapers a bũrũri ũyũ no mũka tũcoke na thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũreciria rĩ nĩ magũteithia bũrũri ũyũ kana nĩ magũteithia mũndũ kĩũmbe ndĩreka ũguo nĩgetha ndĩgune kana ndĩreka ũguo nĩgetha ngĩteithĩka na andũ akwa makwa magĩteithĩka ĩto ndikwenda ningĩ tũtuĩke andũ a gũthiĩ mũndũ nyamũ yetagwo socialism socialism ũrĩa ĩkaga nĩ ĩtuĩkaga andũ matuĩke lazy na matuĩke andũ matareciria
no capitalism nä teithia andå mecirie no rä å ngä ciria rä tondå ndagäteithä ka haha rä andå magå teithä ka in the process rä u he handå ndarä må thenya wa juma ndetä nä må thuri må rata wakwa wä tagwo Gacewa mwanake wake Gacewa Motors mwanake wake agraduatete na masters ici cia mathabu ici nditå itanyitaga niä na former AG Githumo Igai arä kuo na nä aririe na nä twaririe må no kå ndå kå u na nä challenge ndä rakå he wä mwathi na Njogua Njoroge na Githumo Igai na arä angä uga wä engineer kå rä architect kå rä mawakiri inyuothe må ikaraga thä muorotage aria no ria maratwara bururi bure kabisa no mutiitikagira gukinyukia makinya ma gucenjia bururi uyu witu wa Kenya ona gutucenjia mentality ona ni ndarugama ndahenire example njuge taru tuguthie kanitha MCA na ni ndite MCA muno ni tukiuge MC ino ni akuranagwo uikarite o hau wewe engineer mugima ona professor 100% ona professor ndakoranago no MCA ni akoranago na niki kigiragia andu aria at least elite ndikora kumeta elite but elite makoro makiaga kunyita itemi riao uhoro wigie kwagiria bururi wa Kenya inyo mugikorwo ougo atwira mugituika victims ni mathokirie bururi ayo ukiuga uhoro ndetekera nä tå kwenda tå cenjie meciria na å rä a tå reka nä getha gä kuru gä tagwo middle class reke ngwä re na nä moguo roiga tondå middle class ä koragwo social media thaa ciothe nä kå rumana nä gå cokanä ria ndonire må ndå å randä kä te katiko kega må no last week akwario gå kå gwetagä ra ka mariga on the turtle no arora andå arä a maracokia hau rä ati no igwa orari horo wa marigana kana ni maundu make uguo hau gakora he mundu rari atiriri ucio na da point dano into ni Raila irumika je hau niki ni tukwenda twicirithie especially the middle class people na rore othe mari athomu uguo Njogua roiga the people educated tutithomete ni getha tuikare tuthondeke mirigo tuthondeke wiro cio turaruta ri ndungiagira gikoro thirikari ri tutongoretie na rura matutongoretie matireka atia matirakorwo mena uigiriku ni twa gukorwo tu involve na maundu maria mareka every single day. That I agree with you. We have withdrawn tuikara na nja to no igwire uguo tukwetaga Nairobi ati cukuru irakwo neka momoka cukuru yo ni approvetwo ni mundu architect mundu thomeire architecture kana code approvetwo ri mundu thia ko inspect ri ni inspect ni getha cukuru heo marwa na cio ni mundu muthomu which means he maundu ekire atia ekire na guthi turengwire almost 90% ya nyumba iria ci Nairobi itire marwa magwako na itire ciamenyeka ni njega kana ti njega tathie pipeline wone nyumba ya ngoroba 11 na sheria yugite nyumba ya makiria ngoroba 5 no makeko na lift onyonie nyumba imwe kuwi na lift na cio cia ngoroba 8 10 na 11 no gite gikinyaga atia kuma sofa set ikinyaga atia ucio ni ngerekano ingi ni ngerekano different ni ndeto nditu bwana Mwathi thank you very much asante ni ngenaga riria uguka tugaikara thi na tugatereta na tokorwo no makinya maria tugaga magukinyukia tucenjie meciria and I hope by igikinya ni siasa iria ingi iguka ithue turi Wanjiku ni tugukorwo tuhuigita ni ndakena riria andu maroiga ati Wanjiku wa 2013 na wa 2017 tiwe tugakora o 2022 ni agakorwo ahoigite makiria. God bless you so much. Okay, thank you. God bless you, our listeners.